Yes, ube mwega mwiroreri wa Mururi TV. Ngonyite ugeni o ringi gukwa Mururi TV na ngwire umuthi ndegureheire mugeni wa mwanya uria tugukorwo tukiaraniria nake muthenya wa umuthi. Akorwo ngitutariria atiriri ni wira uriku arutaga. Ni mugeni tukoretwo tugicaria gwa kahinda karaihu tondu mugeni ukoretwo agiteithia andu aria matehotete, agieka mahingurira biashara, angi akona andu nduthi akwa akimaigira deposits na mundu akahota kwambiriria muturire wake wa maisha. Ni mutumia wina family yake na aingi tungimwita mam, na ni mutumia uteithitio muno ni mwathani. Ni tugukorwo tukinyitanira nake atwire atiriri kuma uria arerirwo ri mucii kwao ri na haria akinyite ri nigetha ahote kurugama muthenya wa umuthi ri onete mariku. Itikira kunyitanira na ithuĩ gũkũ Mururi TV nigetha tutuike kunyitanira nake. No tananyitanira nake ri ngwire atiriri andu aingi meruragira rugano rwitu gũkũ kwa Mururi TV magacoka magathii uguo mata subscribe. Hihi we ni subscribe channel-ini ino itu? Wakorwo subscribe itikira gu subscribe. Oho ngenda kunyitanira na ithuĩ gũkũ kwa Mururi utuike partner witu, tuhurire namba itu ya thimu hau thi twaririe. Ungikorwo wina rugano rwaku ngenda tukorwo tugituika rwa kuonania gũkũ kwa Mururi, ona ruo tuhurire thimu tutuike akunyitanira hamwe nawe. Na ni undu ucio ri tareke nyambe ngurehere ndumiriri nguhi. Ngwiraga uyu muturire urenda gwibanga. Ta imagine wina kanyumba gaku ga 3 bedroom master and suite, uhurukage uguo hatari mundu muragiana kana onawe utuike landlord. Karibu Zuri Court, nyumba cia 3 bedroom master and suite iria iri kilomita 4 tu kuma Thika Super Highway uingirire bara ya guthie Maraba. Craven Estate ni marakohe special offer ya just 3.75 million cash or 3.99 million. You pay 2 million deposit and clear the balance within 8 months. Craven Estate, crave for quality. Yes, thank you murori wa Mururi TV, na atoria ngukwirite hau kabere twina mugeni witu haha na murakimuona, na nigukienda kumunyita ugeni guku nigetha agitugeithie na tukimumenya gitwire we ni we mam. Uhoro waku? Mwega fiu. Karibu guku Mururi TV. Na ningwenda ugeithie mwiroreri umwire maritwa maku agikumenye amenye we wiu wi muciari kana wi muiretu kana uhana atia, na kuma ho tucoke tukimenya atiriri ni atio ngi wikaga. Okay. Ni thengio Jeff. Na ni ndakugeithia mwiroreri wa Mururi TV. Na hamaritwa makwa njitagwo Anyuaga, na makiria moguo ndi muhonoku, ni nyendete Jesu ni undu wa kuhonokia, na makiria ma mau mothe ndi mutumia na ndi na ciana 4. Amen. Riu ri wikaga atia kana witagwo mogwitaga nyina wao? Njitagwo nyina wa Waithira. Waithira niwe first born yakwa. Nyina wa Waithira. Riu nyina wa Waithira ri wikaga atia kana wira waku ni uriku? Tondu hari kiria gitumite tugucarie na tukenda muno kumenya uhoro ucio waku nigetha tumenye makiria, na no twende nginya mwiroreri wa Mururi TV ri akimenya wira uria urutaga na tukimenya ati gwathiria ati nigetha tuke ni urutaga wira ucio. Riu Jeff ri ni wira uria ndutaga ni wira ndambiriirie ni undu wa kugocithia Ngai, na ndawambiriirie na kuhunjia. Na ndathi kuhunjia ri wathi kuhunjiria andu ri ukakora mundu wina thina muno na ukamwikira ga shopping, na ngiona kuhe mundu ga shopping gatiganite tondu amuhe irio cia muthenya ucio, koguo rucio no akenda ya kuria na gya kunyua, na tugiciria twi andu eri twambiririe kwambiriria andu ka biashara kanini, o ka biashara kanini kangihota gutuma we uigirire irio metha iguru. Na gitumi gia twike uguo ri ni tondu ni tuonaga ng'aragu ni kindu kiuru muno. Ng'aragu no itume wike uria we utangiciria no wike. Thiini wa Biblia ni tucemanagia na atumia eri, na ni twiragwo ni Biblia kwari na ng'aragu Samaria, na atumia acieri makihuta muno muno ni undu wa ng'aragu iyo, na makira na maria ciana ciao. Aya, okay. Koguo Jeff, ng'aragu no itume nginya urie mwana waku. Na kiu nikio giatumire atumia acieri maiga maria ciana ciao ri ni marire mwana wa mutumia umwe.
na uyu ngirire erirwo mathinje mwana wake marĩerĩ akirega no horo ucio ni wakinyeire kingi na Biblia ikonania ng'aragu ni kindu kioru muno ng'aragu no itume wike kiundu tangiciria ati no wike na nituonaga ona brothers igiri umwe agicenjania ukuru wake ni undu wa irio koguo tukiona tutingihota kuhunjiria andu mena ng'aragu no muhaka tucarie kaundu tungikira mundu uyu nigetha ahote kuigua kiugo kia Ngai na niguo kwambiriria andu biashara ukamuigira biashara nigetha ahote kwihe irio muthenya ucio na akehe rucio riu ucio niguo wira turutaga na ndirenda gukwira Jeff tutirutaga uguo tondu twina mbeca tondu tuhotaga guteithia mundu umwe tu thiini wa mweri tuga sacrifice misara yitu ni turutaga wira ni twandikitwo koguo tu sacrifice musara witu wa mweri tukaruta kindu kinini gikahota kuigira mundu ka biashara. Koguo riu we raini-ini yaku yo hunjia niho wonire riu urathi kuhunjiria mundu ukonaga mundu ucio mutingera kumuhunjiria ena ng'aragu niguo tondu ngwire maundu ni maingi makoretwo makirwo ni andu na no wanjokia thutha handu hanene muno tutarani riu wira-ini utoyo wakwa ri ni witagwo ni mundu nake ukamwike interview kana nirenda gushare rugano rwake no arora mundu ucio uri ohana ri ukona mundu ucio nginya ona before mwikite interview mundu ucio neba kwira ndina thiku igiri itarite kana ndirite koguo akora riu hario challenge ya riri mundu ucio no nginya mombe mumucaririe nigetha muhote guikara thi to tuikarite thi nawe muthikaniririe akuhe rugano rwake mundu ucio no nginya wambe umugurire gia kuria kana ungi ni murwaru na ndungithie kumumirira uguo ati ndokai tucie rugano rwaku no nginya mumirire na gashoti no mahako mwikire undu na bururi-ini witu ri taru tha ici maica maiguru muno kabisa na andu aingi marakaya ng'aragu ona rĩrĩa politician mathiruka gũkũ makiuga nĩ marenda gwĩka politics yao ri andu aingi marakaya ng'aragu mutu no karora ukona riu maica nĩ marituhire biũ bũrũri witũ wa Kenya tunaigua andu manakinyĩrwo makarĩa ngui nĩ turĩa kuigua mwanake werega kuohwo nĩ gũthĩnja nyau riu andu tacio kona atiriri ndungihota hakinya nĩ akinyĩra ikinya riu rĩa gũthĩnja ngui kana gũthĩnja nyau nĩ akinyĩte mũico wake koguo maundu macio wamba watwarinjĩrĩria na kĩrĩkanĩro maundu macio ti hĩndĩ mambĩrĩria harĩa atumia meranire marĩe mwana na makĩria mwana wa mbere riu njuge atiriri koguo riu wĩra-inĩ yaku nĩ kũhunjia raini yakwa ni kuhunjia na in the process ya kuhunjia riu toguo ndakwira ugakorwo toguo roiga atiriri thiini wa wira uria urutaga ri ni ukoraga mundu ndari na gia kuria ni arairiire thiku igiri kana ithatu mundu ni gukua arakua ni ng'aragu ona uhoro ucio uramuhoya kana uramuhe ndangihota ni akomba kuria ni Ngai uriku uranjira na ndi muhutu kabisa na Ngai ucio arahunjiria uhoro wake ati ni aheanaga ri we ni akuhete na akuhete ni kindu kia mbeuhe kabisa okay riu yaku ri yaku wamitũrĩte organization kana ni no undu waku uria wi thiini waku actually ithuĩ ona tũtiregistrĩte twambĩrĩirie ũguo ndakwĩra na ingĩcoka thutha hanini rĩ niĩ ũrĩa nderetwo mũciĩ warĩ na thĩna mũno koguo nĩ ndararagĩra thikũ icio raiga ithatũ kana thikũ inya na wona ndararĩra thikũ icio rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩmia hĩndĩ ĩyo ya tene kwarĩ mabuti ndiũĩ kana hĩndĩ yanyu nĩ kũrakoragwo na mabuti nĩ tũmakorereire ugathi kũrĩmia mabuti ugathimĩrwo kĩmũgũnda ũkarĩma nĩgetha ũheo mbeca kakwanyu karĩ na gũkumena Nyandarũa to kũu nĩ kũ ibuti njũĩ athimagwo gwitũ nĩ Gĩthũngũri koguo ibuti rĩakoragwo kũndũ guothe Jeff okay na rĩu ibuti rĩu wathimĩrwo rĩ ni undu ni urarĩire thikũ igĩrĩ Jeff rĩ ni wathiũrũrũkaga ũkagwa no ũhurutĩirwo nĩ arĩa mwĩnao nĩgetha ũkĩre ũrĩme ũheo mbeca iria ũkũheo mũkagũre mũtu na mwagũra mũtu ũcio rĩ niĩ ndereirwo family yarĩ na thĩna reke ngwĩre na on top ya thĩna nĩ kwarĩ na haro cia mĩciĩ baba witũ arĩ mũrũi mũno na nĩ ahũraga mathĩ mũno na koguo ona mũtu ũyũ mwagũra rĩ mwathi mwaruga ngima rĩ no gũkorwo mũtikũrĩa Ogacagacaini icio mutu nĩ ũhũrĩteke na ũitĩke nĩ ũhũrĩteke na ũitĩke mũrarĩre na rĩu nĩ ndonire atĩrĩrĩ thĩna ũyũ ndonaga rĩ ndĩ mũnyinyi rĩ atĩ nginya ngathiũrũrũkaga ngagwa nĩ ng'aragu rĩ ndingĩenda kuona mũndũ akĩhana ũguo atĩ nĩ ũkũhũta nginya ũkue nĩ ng'aragu na rĩu ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ rĩ twathi kũhunjia nĩ twacemanagia na andũ mahana ũguo andũ mena thĩna toguo ithuĩ twareragwo na thĩna na through grace ya Ngai rĩ
mundu akihota guthoma ukiona andu maraguteithia ni secondary ndathomire na guteithio ngarihirwo basari ngaheo irio cia kuria in fact gwaceranirwo guo secondary gwaceranagirwo ri ni ndieceragirwo airetu macererwo ndamonagia mathabu ngaheo biscuits iria mareheirwo riu thina ucio ni wandutire kaundu ati ti wega ukorwo wina uhoti ma urege guteithia mundu uri ungi akorwo ni gukua arakua ni ngaragu ukamukora ni gukua arakua ni ngaragu ukamutiga uguo koguo ngima yumaga mutu-ini ngima ino yumite mutu-ini umite thina-ini nikio hatarĩ ku understand ũrĩa mena thina ngũrie tiriri gukora gwaku ri experience hiyo yaku ya kuona baba wanyu ũrĩa arĩ mũrũi-rĩ na mamu wanyu ũrĩa arĩ mũrũi-rĩ ndwetigĩrire kĩhiko? Haya, in fact Jeff niĩ ndaigĩte ndikahika, to speak the truth niĩ ndaigĩte niĩ angĩkorwo gĩkĩ nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩhiko niĩ ndikahika. No Ngai nĩ ũramenya mũndũ aigaga na kanua no wacemania na mũndũ kaga ũgacenjia mind yaku. In the process ngĩcenjia mind yakwa na ngĩhika. No ũrĩa ndonete rĩu gwitũ mũciĩ ndetĩkĩtie kĩhiko nĩ haro. O mũthenya no mũhaka kũngĩakorirwo haro. Koguo ndakorire ndĩtigĩrĩte mũno ũhoro wa gũkorwo na mũndũ mũthuri nyũmba. Ngũrie atĩ kũnyũ mũciarĩtwo mũrĩ aigana? Twaciarĩtwo tũrĩ 10. Aciari a tene. Twarĩ 10. Na niĩ ndarĩ wa kaigana wa gatandatũ. Koguo mwakĩrĩtie cũcũ witũ na kamwe. Rĩu cũcũ wanyu arĩ na 9. Arĩ na 9. Na rĩu ngĩthikĩrĩria gwitũ rĩ, gwitũ gũtiarĩ na haro. No ndathikĩrĩria mwena wakwa mami rĩ, cũcũ niwe warĩ mũrũi Mbaara ya ciana ciake. Inyuĩ mwana raranja? Rĩmwe rĩake marigũ-inĩ. Jehova. Rĩmwe rĩake Jeff marigũ-inĩ nginya gũthi kũhoya kwa mũndũ tũkahostwo nĩ neighbor tũikarage gwake tũingatĩtwo. Ĩni kai nĩ ũrĩa gũcacire? Nĩ ũrĩa gũcacire. Rĩu mũgacoka kwanyu haro yathira baba wanyu arĩ ũkũ? Rĩu tũgacoka gwitũ haro yathira na horera rĩu tũcoke gwitũ. Na hĩndĩ ĩyo mũthiĩte ciana kana mũthiĩte nginya mamu wanyu? Tũthiĩte ithuothe mami witũ na ciana. Inyuothe mamu wanyu na ciana na baba wanyu ndarĩ mũgĩra kũu? Aca ithuĩ tũgũcoka twĩcokie kwagĩa thayũ rĩ twĩcokie. Na rĩu ũndũ ũcio ngona atĩrĩ nĩ wandutire ũndũ mũnene mũno atĩ gũkorwo wĩna mũtũrĩre mwega ti ũguo, nĩ gũtĩkaga guoko kwa Ngai. Gũkorwo wĩna gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ti kawaida, nĩ guoko kwa Ngai. Na angĩkorwo we no ũhote gũkorwo wĩna gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona guoko kũu tambũrũkĩria mũndũ ũngĩ. Ngũrie atĩrĩrĩ, harĩ handũ nĩ njũĩ nĩtũngĩteithia mwĩroreri witũ. Kwĩ mwĩroreri witũ ũratwĩrorera harĩa na hihi korwo rĩngĩ maretwo na thĩna kũrĩ ũratwĩrorera harĩa ona nguo ndoĩ kũhũra. Nĩ njĩraga kamũirĩtu ngĩ interview akĩnjĩra we ona nguo ndoĩ kũhũra. Nĩ kũhũrĩrwo ibuti ta rĩu aragweta nĩ ararigwo nĩ ndũ icio aragweta. Wanyita rĩu haha eroreri witũ nĩ different. Kũrĩ mũndũ wĩ Kenya, kũrĩ mũndũ wĩ nja wa bũrũri, nĩguo kũrĩ mũndũ wĩna thĩna mũno ona ũngĩarauga matikĩrĩkangie bando ciakwa itanathira. Nĩ ũndũ wa andũ acio maratwĩrorera rĩ, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, thaa ici ithuĩ ta rĩu marika maya maitũ rĩ, ihiko citũ nĩ ikoretwo ciĩna hiccups cia haha na harĩa. Nĩ gũkorwo no inyuĩ ndarora rĩ, ihiko cianyu ciahotete kũrũgama nĩ ũndũ wa rĩrĩ background na ũrĩa mwarerirwo. Nĩguo we wahotire atĩa kweheria mindset ya rĩrĩ baba ararĩ mũtũhũri Mbaara biũ, hihi ndathiĩ kũrumio naniĩ ũrĩa ũkũhikia, wahotire gũcenjia atĩa mentality ĩyo uge atĩrĩrĩ nĩ gũkonka rĩu nĩ ngũhota ona kũrĩ ũhana ũguo nĩ ngũingĩra kĩhiko-inĩ? Nĩ njuge atĩrĩrĩ, one mother witũ arĩ mũhonoku, koguo nĩ atũrutĩte kũhoya tũrĩ anyinyi mũno. Na niĩ ona itoĩ kana nĩ ngahika na itoĩ Ngai na itoĩ anything nĩ nderaga Ngai atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ngahika ũkahe mũndũ mwega. Noguo nĩguo hoyagĩra nginya ciana ciakwa tondũ Jeff reke kwĩre thĩinĩ wa kĩhiko nĩ ta gũcaina ũcainaga contract ya mũtũrĩre waku wothe. Koguo ngĩcemania na mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire nĩ ta kuga ũgũtũra na thĩna mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Koguo one nĩ kwĩrekereria Ngai tondũ we ndũngĩhota kũmenya ngoro ya mũndũ, no Ngai nĩ athuthuragia ngoro cia andũ akamenya mũndũ ũrĩa kwagĩrĩire na mũndũ ũrĩa mwega.
koguo niĩ nĩ ndahoyaga ngera Ngai akahe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire na ũguo nĩguo Ngai ekire. Na rungu rĩtirĩrĩ thaa ici cia thikũ ici rĩ ũrona mũndũ aingĩra kwagĩa ka disagreement kanini tu akeherera. We rĩ kĩhiko-inĩ gĩaku nĩ ũrĩ wakorwo na disagreement haha na harĩa? Disagreement citiagaga na no keyũmia na mũkarĩrĩrio ũndũ ũcio ũgathira na gĩkarũgama. No wĩrire kũhika? Nĩ njuge ndingĩrira kũhika tondũ one ndionete ũndũ mũnene atĩ ũngĩtũma njuge atĩrĩrĩ kaba itangĩahikire. Na nĩ tũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka mĩingĩ. Mĩaka ĩyo yothe njikarĩte rĩ nĩ njuge atĩrĩrĩ ona harĩa twacemania na mĩikũrũko na mĩambato rĩ Ngai nĩ atũteithagia tũkoimĩra. Wow. Mwĩroreri wa Mũrũri TV niĩ ndĩrona mũthenya ũmũthĩ ta ũrĩ raiha tondũ rĩu nĩ tũkire kwa mũciari witũ na no nginya yuthi arĩa maratwĩrorera kana single mothers na single men arĩa maratwĩrorera rĩu no nginya makĩoranĩka ũndũ kuma haha. Njũrie atĩrĩrĩ koguo rĩu wekũringana mamu wanyu tondũ oga mamu wanyu arĩ mũhoi mũno koguo no uge atĩrĩrĩ wĩ matunda makĩrĩa mamu wanyu ahandire kabisa wĩ matunda makĩrĩa mamu wanyu ahandire. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ ithuĩ ciana citũ kana ciana nyingĩ rĩ tũracitiga mĩciĩ tũgathiĩ kĩrabu kũnyua tũgathiĩ raha citũ tũgacikora kĩroko. Hihi nĩ ũkwenda gũtwĩra atĩ hihi nĩkĩo tũragetha nĩkĩo tũrahanda nĩkĩo tũkagetha? No Didi ndingĩhota kuga ũguo no nĩ wega rĩrĩ ona mũkĩreraga ciana nĩ wega gũkorwo hakuhĩ na mwana waku. Ndĩreroragĩra kabica ka mũthuri ũmwe akoragwo busy atĩ ona ndarĩ na time ya mwana wake kana mũtumia wake na ona ndangĩa participate ũndũ wothe wa mwana wake birthday kana anything ndangĩahotire. Na kana kau nĩ gathire gũcaria ithe gakiuma gagĩtiga nyina mũciĩ gagĩthi gũcaria ithe na gagĩkĩgũthwo gagĩkua. Ithe rĩu gakua rĩ nĩguo acoka akuga atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndũmĩte mwana wakwa akinye hau akue. Rĩu nĩ wona ũra regret ũndũ ũtangĩhota kũgarũra. Koguo nĩ wega gũkorwo wĩ available ciana ciaku igĩkũra ũkageria gũka tene kwaria na mwana waku gwĩka homework na mwana waku nĩgetha mwana waku akũmenye tondũ rĩrĩ mahinda maya nĩ maritũ Jeff. Mũrarera ciana kwĩna social media na cirarutwo angũ-inĩ ciothe cia social media ikarutwo maũndũ maingĩ no mwarimũ wa mbere wa mwana waku nĩwe nĩ mũciari nĩ baba wao na mamu wao. Koguo nĩ wega gũkorwo we nĩ ũraruta mwana waku atanathi kũrutwo nĩ social media. Njũrie atĩrĩrĩ inyuĩ mamu wanyu hĩndĩ ĩrĩa maruaga na baba wanyu rĩ mamu wanyu nĩ arĩ akorwo na ithenya rĩa kũmuonia atĩrĩrĩ nĩ mũguo nĩ kũthũra mũthuri ũyũ? Aca ona angĩahũrirwo ndarĩ atũikarie thĩ atwĩre atĩrĩrĩ thoguo nĩ mũru kana ekaga niĩ ndiaiguire ona rĩmwe atwĩrĩte ũguo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuonaga ai kaĩ baba e mũru atĩa. No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ baba wanyu arĩ muoyo? Mamu wanyu? Mami witũ e muoyo. Mamu wanyu e muoyo. Rĩu baba wanyu rĩ inyuĩ mũrĩ ta ciana nĩ mũrĩ mwekora handũ mũkamũthũra? Aca nĩ tuge atĩrĩrĩ okay ta wĩ mũndũ yani ũgĩkũra rĩ nĩ ũkũigua ũthũrĩte mũthuri ũyũ tondũ ndaragĩkũhe thayũ na ũmenye mũciĩ ũkĩrũo rĩ ona arata aku nĩ maramenya kwanyu nĩ kũrarũo. Mũraire mũkĩrumio. Ona wathi na kũu wĩna thoni na ciana cia mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo na haro rĩ nĩ ma develop a complex ĩtagwo inferiority complex ndiũ ũrĩa tũngĩmĩta na Gĩkũyũ. Mwana ũcio ndagĩkũra nĩ agakorwo na kasoro tondũ ndarahota gũ-socialize wega ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa haro iria ciarĩ mũciĩ. Koguo rĩ ithuĩ ona tũgĩkũra tũtingĩamenire baba no nĩ wona ũndũ ũcio nĩ twaũkuire tiga nĩ grace ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ Ngai agagũteithia ũka overcome ũndũ ũcio nĩ affectaga nginya mũtũrĩre wa mũndũ. Mũndũ ũcio nĩ makĩ-affect tondũ gwitũ gĩcagi he neighbor wĩ haraihu na mũciĩ wa gwitũ no nĩ akinyagwo ũtukũ mũthuri ũcio mũrĩu akarumia family yake nginya ona inyuĩ mũgokĩra mũkaigua marateng'erania kũu barabara main road na mũthuri ũcio ndiĩ kana no atũraga ngwĩciria arĩ o muoyo. Mũtumia wake nĩ akinyire handũ anga ndiĩ kana nĩ gũthiĩ athire kĩa biũ nĩ akinyire handũ agĩthiĩ kĩa biũ. Rĩu ndiũĩ atĩrĩrĩ ndiũĩ kũhana atĩa ũmũthĩ ũyũ no rĩu ũkoraga ciana icio rĩ nginya tũkĩrũgama handũ rĩ nĩ wonanagia wa Kamau ũrĩkũ arĩa marumagio nona arĩa baba wao mahũraga ũrĩa marumagio
kwao kwa Mwangi rĩu andũ aingĩ makoragwo metanĩtio ciana mũkĩdifainwo na haro iria ci kwanyu na rĩu ũkonaga ciana icio rĩ ta ciĩriraga gũkorwo ciaciarĩtwo mũciĩ ũcio agakaba mangĩaciarĩtwo kwa Jeff tondũ kwa Jeff gũtiarũagwo na nĩma tondũ rĩu gwitũ rĩ nĩ njũĩ kĩndũ kĩrĩa kĩndũrĩtie rĩ haro cia mĩciĩ rĩngĩ nĩ ikoragwo cina positivity na negativity ta rĩu kũrĩa nĩ ndarora haro ya kũu rĩ no ĩrehire negativity harĩ family ĩyo no niĩ ndarora mwena wa gwitũ rĩ haro ya gwitũ yarĩ ya kũrehe positivity mwena wa family itũ rĩu ndamerora ũguo kona tondũ gwitũ wahũrwo rĩ nĩ twamenyaga cũcũ akũrumia haro arakũrumia nĩ mehia maku cũcũ nĩ ũngĩakomire nginya gĩthaka nĩ ũngĩararire nginya mami nĩ maugaga mararaga nginya itangi nĩ kũmenya haro ĩrĩa ĩrĩka atĩa arĩhũrwo rĩu andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ Jeff no maũndũ macio makoragwo me njĩra Ngai athondekaga koguo ona werũ-inĩ ũrĩa mũndũ aragera rĩ ũkoragwo wĩ gacĩra ya gũgũturĩra ũrĩa ũgakorwo tondũ haro-inĩ icio ciothe rĩ na mathĩna mau mothe rĩ rĩu nĩ ithuaya tũrambĩrĩria program ya Touch a Soul tondũ no twende kũhutia ngoro cia andũ matikanagere thĩna-inĩ ũrĩa ithuĩ twagerire rĩu twĩ program-inĩ ya Touch a Soul rĩu program-inĩ ya Touch a Soul rĩ no tũgũthiĩ tũkĩmĩroraga tuge atĩrĩrĩ rĩu njĩrire atĩrĩrĩ hau nĩho wanjĩrĩirie gũkorwo rĩu ũkĩona andũ nĩ marabatara ũteithio so far nĩ mũmanĩjĩte gũteithia andũ aingĩ nĩ tũteithĩtie andũ nĩ tũigĩire andũ nduka nĩ tũigĩte biacara cia iratũ nĩ tũfinancĩte nduthi tũkarĩhĩra mũndũ deposit agatigwo akĩrĩha installment nĩ twĩkĩte macio rĩu mũndũ ta ũcio wa nduthi rĩ mũkamũigĩra deposit erĩhagĩre rĩu installment tondũ aingĩ andũ ũkoraga mũndũ wa nduthi ĩrĩa nayo rĩ ti yake nĩ kwandĩkwo tondũ nĩ agire mbeca nyingĩ deposit rĩu mũndũ ta ũcio rĩ mũkamũnyita no rĩu ngũria atĩrĩrĩ nĩ mũkuona condition atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio no nginya akorwo mũhonoku kana kaũndũ ta kau ndagakorwo mũhonoku no nĩ tũthiaga through chairman wa gĩkundi kĩao o handũ irima rĩa nduthi rĩ nĩ harĩ chairman nĩgetha twĩre mĩtugo ya mũndũ ũyũ rĩ kana twamũrĩhĩra deposit ĩno rĩ nĩ ekũhota kũrĩha installments tondũ arega kũrĩha installments tũtinamũteithia nduthi no ĩgũkĩeta nĩ kũiyĩrwo rĩngĩ na rĩu nĩkĩo tũthiaga through chairman agatwĩra mũndũ ũyũ no ahote kũrĩha nduthi ona mwamũrĩhĩra rĩu tũgathiĩ na kiugo gĩa chairman wow rĩu ngũria atĩrĩrĩ kaũndũ kau mwekĩte ihinda rĩigana atĩa nĩ tuge ta mĩeri 6 ũguo na nduthi tũrambĩrĩirie last month tondũ hĩndĩ ĩngĩ twaigagĩra andũ biacara nduthi tũrambĩrĩirie last month na tũcirikianaga na andũ arĩa mafinancaga andũ a nduthi he kambuni cigana ona 3 ĩmwe ĩtagwo Witu ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Mogo ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Progress acio nĩo maheaga andũ a nduthi rũni nĩgetha akombe arĩhage o mũthenya rĩu ithuĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ tũgakũrĩhĩra deposit ĩrĩa ũrendekana nĩgetha ũneo nduthi njerũ waneo nduthi njerũ rĩ ũgũthiĩ ũgũthũkũme ũrĩhe installments nĩ ngwenda ũtherie kaũndũ ke haha nĩnjũĩ twĩna mwĩroreri witũ areciria atĩrĩrĩ hihi inyuĩ mwĩ sacco kana mwĩ handũ mũra benefit ambe amenye atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ mũtireka mũkĩ benefit in any way gũtirĩ handũ na mũndũ ũcio wa nduthi arĩũka atuĩke atĩ nĩ inyuĩ ararĩha mbeca ona mwamũhe ũcio maũndũ macio rĩ tigo mwendire kũmenya arathiĩ na mbere atĩa rĩ mũtirĩ na benefit gũtirĩ na ciringi mũrenda kuma kũrĩ mũndũ ũcio no maica make mathiĩ na mbere nĩ gũteithia mũrateithia nĩguo in fact hatirĩ ũndũ ona ũmwe tũ benefitaga kuma kwĩ mũndũ ũcio na tũtikoragwo tũmoĩ twathiĩ ta rĩu irima rĩa nduthi rĩ chairman nĩwe ũgũtwĩra ũyũ ndarĩ na nduthi nĩ kwandĩkwo na ena thĩna ithuĩ tũmuoyaga tũkamũtwara kũu kwa kambuni icio cia kũfinance tũkamũrĩhĩra deposit nĩwe ũkũihũria maratathi mothe nĩwe ũkũneo logbook nĩwe ũkũneo kila kitu rĩu werĩ guoko gwake nĩkuo gũkũmũteithia kũrĩha nduthi nginya rĩkie koguo rĩu haha no ta mũsamaria ũrĩa wakorire mũndũ mũhũre barabara akĩmũigĩrĩra thirĩ-inĩ yake agĩthiĩ akĩmũiga handũ arĩage na akanyua ndakwĩra hatarĩ kĩndũ ara benefit ũguo nĩguo inyuĩ mũreka rĩu ngũria atĩrĩrĩ no nginya rĩu mũkerore mĩthiĩre ya mũndũ hau nĩ mwatheria mwambe mũrore mĩthiĩre ya mũndũ mũmenye ũrĩa ahana tondũ interview-inĩ citũ tũkoragwo tũgĩcemania na andũ angĩ mũndũ ũcio na ciana nĩarenda ithome ta rĩu ũhoro ũcio wa kĩhiko nĩ kũigua ngĩũria cia ihiko rĩ atumia aingĩ nĩ maratigĩrwo mũrigo wa kũrera ciana nĩguo tondũ nĩ maremanĩrwo nĩ mũthuri ũngĩ mũthuri nĩ anyuire mũno angĩ mena indo ta mĩrimũ na kĩ na rĩu mũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio na mamũhe irio mũthenya wa mbere rĩ
rucia karuta ku koguo nyuru hu niho murakam in mugatuika ako muigiro nako ni kawira kanini handu ari hotaga kuroka nigetha matigakirarire na ciana ciake kana maisha make magithi na mbere nima na mandiko marauga muteithia wa muthini ni Ngai anyitagira ni Ngai agwatagira gwatio nima uguo niguo twikaga tukambiria mundu biashara na tutineanaga mbeca reketherie hau akorwo urenda kuiga nduka ni indo cia nduka tugukugurira akorwo urenda kuiga thoko ni indo cia thoko tugukugurira akorwo ni iratu tugukugurira akorwo ni nduthi tutigukune mbeca icio tuguthi turihe kwa andu aya ma finance aga nduthi koguo tutineaga mundu cash tondu twakunengera cash ni kuhuthira mbeca icio na tutina guteithia koguo tugwikagira uria ukwenda I mean biashara ri urenda nigetha nawe uthie na mbere all right no tuthite na mbere o wega riu ri ni muroraga miaka asa tutiroraga miaka tondu andu aria tuteithitie ri ni a close ni tuteithitie amwe akuru amwe thi amwe gatagati-ini tutiroraga miaka turoraga thina uria wina mundu na ni twikaga ka background family kaga background kanini tondu ringi ni uka ukairwo ni mundu ena thina na ndari na thina koguo ni tuthiaga tukwanyu tugatuiria ka wina thina ka nduri koguo murori witu wa Murori TV aiko wi hau na ndirigwa no ubatare uteithio wa andu aya tutayite kuraihu muno ni magukorwo magituhe nginya channel yao ya YouTube nigetha tutuike ya kumona tutuike ya kumakinyira na no tukumetie nginya namba ciao cia thimu nigetha no ukihote kumaraniria nao okauteithio karia kanini mangihota gukuhe oho ni moragiria andu ni twaragiria andu na tukamahunjiria na mukamahunjiria ngwirire nyamu ino yaimire kuma kuhunjia koguo ni tuhunjagia gospel ya Jesu Kristo na tukera andu mahonoke tondu ona biashara yo ndungihota Jeff utari na Ngai niwe ugukiragia from one glory to the other niguo twiragwo ni Biblia akurutaga riri-ini uyu agutwara riri-ini uria ungi na riu angikorwo ndui Ngai ri ona biashara no turakwambiria ri ni hard muno gutwikania ndirutaga na rugano rwa Isiraeli rugano rwa Isiraeli nyonaga tarire muturire witu uria turatura tha ici tondu rugano rwa Isiraeli ri makiuma bururi wa ukombo na kwari na mikuru mingi muno njira-ini nigetha mani bururi wa kirikaniro kuria kwari iria na uki na ithui muturire-ini witu ri kuma riria waciarirwo ri nginya ukinye haria Ngai endaga ukinye ri ni ugeraga mikuru mingi muno na mikuru iyo angikorwo ndui Ngai ta Isiraeli ri angikorwo matio Ngai ri matingiakiraga mikuru iyo koguo thiini wa muturire wa mundu ni arabatara Ngai o mundu wothe ni arabatara Ngai kabisa ona ithuĩ no turabatara Ngai ona we mwiroreri witu kana wina mbeca kana utari ni urabatara Ngai uguo niguo mamu atwira riu mamu ri ni undu wa mahinda ri ona tathiite kunene njui kuri mundu uraigua atiriri mari ikinya haha kuheana namba ya thimu mari ikinya ha hagukika atia ta ningwenda urore kamera iria uhe mwiroreri waku namba ya thimu kana umwire atiriri angikuona ku agikenda gugucaria ri angikuona ku mangienda kuona hihi rugano ni njui with time ni muko mugika ngano kana testimony cia andu aria makoretwo mugiteithia ni njui turerwo kuri andu mari nja cia thĩ cia nanja na kuri andu mari bururi-ini witu wa Kenya oho nguri kiuria utaritie kuri andu matwĩroragira na ringi ni mendaga guka guteithia maiguite mundu rerutira guteithia ri tondu rĩrĩa rĩrathiĩ children's home ri ni nyonaga andu maranjira makanjira atiri Jeff ni tukenda kurugama na ithuĩ nawe muthenya ucio ni ngakugurira bufa 2 cia mitu ni ngakugurira bufa 5 keki ni ngagutuma ni ngakugurira na ko ni pampers kana ni ngakugurira na ko ni pads cia ngeti na ki riu weri hari hena mundu no ni mwitikiria mundu no etikire mundu ungiuka guteithia gukunyita guoko tutingirega tondu tunginyitana ithuothe ri njugaga atiriri ko ithuothe nginya politicians twi ngoro ya undu ri bururi witu ndungikinyite haria tukinyite o mundu ni agiri na irio cia kuigirira metha-ini na tutingionaga maundu maria turona tondu ndironire atiriri waganu muingi urutagwo ni andu marutaga ni ng'aragu kana kwaga undu wa gwika atwaganu muingi urutagwo ni andu ri tariu ni tuge uici kana kwambiriria gwiciria uri ungikonia andu maundu mau mothe marehagwo ni undu wa thina na riu tungihota guka thina uyu tugateithia andu ri hari ukuhota ri no tuone bururi witu ukiagirira makiria ukira uri no witikire andu magenda gukunyita guoko
tutingirega mundu wa guka guteithia ona ngienda tuthie nake field kuria tuthiaga gukora andu acio ni tuguthie akorwo ni ngwe nacio ahe andu acio akorwo ni gia kuria amahe o tugiteithagia horo wa biashara tondu biashara ndipika muthenya umwe ni tikaga ihinda na ihinda riu andu aya no mararia na makanyua na makehumba koguo tutingirega. Okay, rĩu mwĩroreri witũ angĩkorwo wĩ hau wĩna kĩndũ ũngĩenda nawe gũkorwo ũkĩheana kana no wende gũkorwo ũkĩnyita mũthĩni guoko arĩa matarĩ gĩa kũrĩa ũmahe gĩa kũrĩa na no wende kũnyitanĩra na mamu witũ haha ũngĩkorwo ndũkũigua ũkĩenda kũnyitanĩra na mamu witũ ni no ũhũrĩre thimũ namba citũ cirio hau na cia mamu nĩ agũtũhe no ũtũhũrĩre thimũ nĩ tũgũgũtwara na nĩ tũrenda gũkorwo tũrĩ part of that story nĩgetha tũthiĩ tũgĩkave na nĩgetha andũ ona aya marerorera rĩ magakĩona nĩma kabisa kwĩna ũndũ tũcio ũthiaga na mbere na nĩgetha ona andũ angĩ marĩa metigĩrĩte tondũ ũndũ ũmwe tũrĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ online na tũrĩa nĩ mĩtũ ingĩ mũno kabisa ĩna andũ aingĩ maragera njĩra cia ngungo rĩu andũ aingĩ nĩ metigagĩrwo kona atĩrĩu kũrĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra gũkũhũrĩra thimũ no ithuĩ tondũ nĩramenya mũrũri tũtorete harĩa rĩ nĩ agwĩtĩkĩra gũtũhũrĩra thimũ na nĩ akwenda tũgĩkorwo na coverage ĩyo kũrĩ mũndũ wĩ hau nake ona okorwo ndarĩ no ũhoti ũcio wa gũka kũnyitana na ithuĩ no he handũ angĩtwĩtĩria ũteithio na nĩgetha agakorwo na prove atĩ he handũ atwĩtĩirie ũteithio nake akĩmonie rĩ akorwo arĩ part of the team rĩ onake ndagetigĩre tũhũrĩre thimũ no tũthiĩ tũmĩkave tũke tũkũnyitithanie na mamu tũthiĩ tuone maũndũ maciekaga andũ arĩa ateithagia oho nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra nĩ tũrĩcaria mũthenya ũmwe tũthiĩ na mamu field twarie na andũ erĩ atatũ arĩa ateithĩtie magĩtwĩre atĩrĩrĩ nĩ ma niĩ ndateithĩkire kwa mamu oka kũnjarĩria nĩ ndateithĩkire nĩ njĩkĩte ũũ no rĩu mamu rĩu moheane namba yaku ya thimũ kana kũrĩa guothe ũgĩkonekana akorwo nĩ YouTube channel ũmere wĩna YouTube channel mere ũrĩa ĩtagwo. Okay, nĩ twahingũrire YouTube channel Jeff tondũ andũ arĩa marenda gũteithio nĩ aingĩ na tũtingĩhota kũmateithia tũhotaga gũteithia mũndũ ũmwe mweri tondũ nĩ mũcara witũ tũ sacrificeaga na tukihingura channel twina meciria atĩ ingĩkũra no tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ na channel ĩyo ĩtagwo From Ashes to Grace. From Ashes to Grace. From Ashes to Grace. No program ĩno ya gũteithia ĩtagwo Touch a Soul. Touch a Soul. Touch a Soul nĩ program ĩ thĩinĩ wa From Ashes to Grace. To Grace. Ũguo nĩguo twĩtaga channel itũ. Na From Ashes to Grace page thĩinĩ wa Facebook na ũngĩthiĩ kũu ũtwethe From Ashes to Grace Facebook nĩ ũgũkora page ĩyo ĩna andũ arĩa tũteithĩtie na ĩna mahunjio na ona Instagram nĩ tũrĩ ya Touch a Soul. Touch a Soul Instagram. Na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0725 644 206. Cokera rĩngĩ namba ĩyo 0725 644 206. Wow, wakĩigua program nĩ Touch a Soul, YouTube nĩ From Ashes to Grace. Tafadhali ngũkũria we mwĩroreri wa Mũrũri TV na gĩtĩo kĩiganu andũ aingĩ akũheana tioneki na tondũ maigua mũtumia ũyũ kana mami witũ ndarĩ handũ arenda ngumo ndarĩ handũ ararĩhia mũndũ kana kĩ andũ tationeki tafadhali onawe tondũ YouTube ndĩrakũrĩhia gũ-subscribe channel-inĩ yao rĩ mũtireke tũmũnyitĩrĩre mũingĩre harĩa YouTube mũcarie From Ashes to Grace na ũndũ ũmwe ngwĩka na itekaga nĩ ngũ-tag hau comment section-inĩ nĩ ngũ-tag channel-inĩ ĩyo yao ndĩmĩ-tag hau kana description-inĩ njĩkĩre link yao atĩ wathiĩ description-inĩ citũ nĩ ũkuona link ĩgũgũtwara kũrĩ channel ya mam nĩgetha ũtuĩke wa gũ-subscribe na wa-subscribe rĩ na wĩonere maũndũ marĩa ekaga na testimony icio oho nginya kĩhunjio ithe mũtiakĩigua rũgano rwa mũtumia warĩire mwana angĩ nĩ njũĩ matimũĩ atumia marĩire ciana niĩ ndĩrũĩ atumia arĩa marĩire ciana no ũcio ũngĩ akĩrega meke atĩa marĩe wake tondũ ng'aragu nĩ yathira rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ ngwenda mwĩtĩkĩre agũ-support mamu witũ ke tũmũnyite guoko reke arũgame na angĩkorwo no wende kũrũgama na ona wĩra ũcio wake wa Touch a Soul wa Touch a Soul program come even you Touch a Soul mũgũrĩre onakorwo nĩ nguo akorwo ti mbeca ũkũmũhe waigua wĩna nguo kũrĩ andũ mendagia nguo mauge atĩrĩrĩ ndĩna boxer ciĩ haha cia imwana ndĩna inawea ciĩ haha cia irĩtu no nyende gũ-support na 5 no nyende gũ-support na 10 twĩrĩ onako ciĩ taũni nĩ ikũgĩrwo na tuĩke cia kũmakinyĩra na wenda proof ya mbica nĩ ũgũtũmĩrwo na video andũ acio makĩaria na kĩ mauge marĩa mothe
mahotete gwika kuhitukira ndungata ya Ngai tonyo ngitire ndungata ya Ngai mama riu ni undu cio ri ni njui hena andu haria maratwirorera ciugo ciaku cia mwico ngenda kumera atia no kumera atiriri mundu eguku thiri ndaheagwo thumbi iria twiragirwo ya utoria ni undu wa ngari nene anatwara kana nyumba nene anaikara no ni ugiaga na thumbi ya utoria ni undu wa ngoro ya mundu wahutirie tondu Biblia twiraga atiri ni wakorire ndi muhutu ni waheire gia kuria Jesu Kristo ni oragi uguo koguo we ungiona mundu wi hari uri na tariu tondu bururi witu ina thina pio kuigana tondu niturathi field ni turona andu aria mena thina angikorwo mundu uria murigainie nake ni arararira please na we no afford kugura kamutu kamwe ka ngima mugurire uhutie ngoro yake tu na ni ukuona uria irathimo cia Ngai ikoragwo ci nyingi wahutie ngoro ya mundu ndirakwira kuma rira twambiriirie guteithia andu ni tuonete Ngai emwihokeku thiini wa muturire witu koguo itikira tu tuteithanie andu matigakue ni ng'aragu bururi-ini witu tumeroreire na Ngai ni akumurathima amen wow ni ndino ndongingiongerera no ngwirire agikorwo ndu subscribe te channel ini itu ya Mururi TV witike gu subscribe na agikorwo wina kaundu ogothe ungienda kwariria na Mururi TV namba itu wi hau thi tuhurire thimu twaririe comment hau section ini ya comment andika kaundu kega ungiona kaundu ka mahitia kaandike tafadhali mundu ungienda tucerere kana ona ungienda tukwaririe twandikire hau na tugukinyira na Ngai wa muoyo amurathime muno makiria nginya muthenya ungi njitagwo Mwangi wa Muthoni kana Jefasi Ngai amurathime amen.